Nĩ matigari ma mbathi ya Uwezo magĩkururio thutha wa mũtino wa barabara ya Londiani kũthiĩ Muhoroni rĩrĩa mbathi ĩno ĩkũnire turera ĩgũkuĩte mĩrigo na thutha nayo yagaragara na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atandatũ, athii atano na ndereba wa mbathi ĩno. Asubuhi mnamo saa 11 na dakika 40 hivi, eneo hizi inaitwa tunnel area. Hii ni barabara kutoka Londiani kuelekea Kipkelion, Muhoroni ukielekea Kisumu. Hii ni area ambayo iko na mteremko ambayo ni kali, na hapa ni area ambayo kuna kuanga na accidents nyingi sana. Andũ 30 arĩa magurarire ũru makĩthiaga na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Arĩa mabonokeire gĩkuũ ciarĩra maugĩte ngari ĩno ndĩgũtwarithagio na thibindi ya igũrũ, ĩndĩ nĩ mabotire gũteithĩrĩrio nĩ maobitha a borithi na andũ a wendi mwega. Nilikuwa tu ya siti ya mwisho, nilikuwa tu ya mwisho, hata ka usingizi kalikuwa kamenishika tu kidogo, ndo nikasikia prrr. Sasa sikutambua vile imeendelea kuangalia, tumepata ajali. Kijiangalia nikapata niko sawa, nikasaidia kile ambacho naweza saidia, lakini maaskari walitokea ghafla, hawakuchelewa sana. Sisi tukiwa madaktari wa mashinani tumeweza kusaidia ama kuokoa watu ambao wamepelekwa hospitali ambao yenye iko Fort Tenan, na saa hii tumepata kujua ya kwamba waabiria wa tuseme watano ndio waliweza kuaga na driver mmoja wao wa sita. So tunasema tu ama Komanda wa borithi James Ngetich augĩte barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara kumana na kona nyingĩ, gũkũ akĩũria matereba kũgĩa na ũmenyereri makĩria rĩrĩa marabũthĩra barabara ĩno. Londiani kwenda mpaka Muhoroni ni area iko na kona nyingi na ni mteremko, na barabara iko safi lakini iko na kona nyingi na miteremko. So ile kitu ningeomba ni kwamba madereva wafuate sheria za barabarani, kwa sababu kuna alama za barabara ambayo inaonyesha ni area ambayo iko na mteremko na iko na kona kali. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.